Na tondũ yambagia na ihĩ nyene, amemerekia a Kameme ambai mũke. Arĩa marutaga wĩra immediate co-workers and colleagues a Njogu mambe moke. Amemerekia a ceceni ici ingĩ ikarai ndĩmwĩte. Kana ti hega hau? Yambagia na aihĩ nyene. Ũkai mũkĩte haha. Aya nĩ amemerekia arĩa marutithanagia wĩra hamwe na Njogu, na nĩ ngwenda moke na twambĩrĩrio tũkũrĩkia na Mwangi. Mwangi nĩwe ũrĩrĩkia. Twambie na Kim Kim. Ũkai na mũgaikũrũkia kamaski o hanini muonwo. Ngai witũ ũrĩa ũgitanagĩra Omicron ndĩgũkorwo yamenya nĩwe. Na yatua gũka kaigua ĩyo nĩ waru ĩtarĩ hĩu. Thank you. Rekei tũcokanĩrĩrie moko maitũ tũhũrĩre andũ aya rũhĩ rwega. Karibuni sana o mũndũ ageithanie. Amen. Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo tũgeithanie. Mwathani agocwo. Ĩra ũrĩ mũriganĩtie wĩ mũthaka tiga ũtarĩ mũndũ wa gũkwĩra hihi ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Eh, niĩ njĩtagwo Pastor Kim Kim, njũkaga rũcinĩ Kameme thinacara cia kĩroko Monday to Friday, ngakũhe kiugo gĩa kũũmĩrĩria na gĩa gwĩkĩra ngoro yaku hinya na gĩa gũtindia wĩna thayũ na wĩna kĩrĩgĩrĩro. Uga amen hau. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, Njogu nĩ mũrata wakwa, ona baba wao nĩ mũrata wakwa, ona famĩlĩ ĩno. No ngĩrĩkia nguga andũ arĩa othe manacora na andũ arĩa manaria na andũ arĩa manandĩka, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacora gĩkuũ ũrĩa gĩkoragwo kĩhiana. No Paũlũ nĩ augire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kĩrĩ rũbora na kĩa kũhutia nĩ gĩa kũhutia. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ona twĩ haha ndũgacemanie na rũbora rwakĩo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Tũgeithanie cia kĩrori igũrũ. Ngai akumio. Happy New Year. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Wa mbere nyambe ndute pole ciakwa gwĩ famĩlĩ ya Njogu wa Njoroge. Poleni sana. Na tũtinoka kũrĩra mũno kana gũcakaya, no tũkĩte gũkũngũĩra mũtũrĩre wa awa na twĩre Ngai nĩ wega. Na kĩwanja-inĩ gĩkĩ tũrũgamĩte, gũkũ nĩkuo ndathomeire kuma form 1, Lamdiek High School o haha. Haha nĩho ndathakagĩra volleyball na nĩ ndakena mũno nĩ gũcemania na andũ a Njoro na mũtukanio. Niĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Tũcemanagia nawe o mũthenya kwambĩrĩria Monday nginya Friday thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Kwĩgagũra Kĩroho, na thĩinĩ wa Kameme TV tũcemanagia o Sunday kwambĩrĩria thaa 1 rũcinĩ nginya thaa 3, tũgacoka tũgacemania thaa 5 nginya thaa 7. Ngai aromũrathima mũno na hũrĩra Jesu rũhĩ tondũ we nĩwe wĩ muoyo. Amen. Thank you so much. Mwathani agocwo. Ĩĩ, andũ a Njoro ngeithĩkai. Mwathani agocwo. Niĩ na ni tũcemanagia mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Na ningĩ ngakorwo ndĩ na ngobia ĩngĩ atĩ niĩ no niĩ mũthuri ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie mũtumia wake athiĩ akaine mũgithi ũtukũ ngatigĩrwo ciana. Njĩtagwo Kata na mwamũkĩre ngeithi cia Mansaimo. Mũrĩega. Ngeithiai tafadhali, tiga kũnjiguĩra ũhoro niĩ ngeithia. Make sure nĩ wahagĩkania rũhĩ rwaku na rwakwa. Mũrĩega? Ĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ aya nĩ aruti a wĩra no niĩ mwonjoria. Ngoragwo kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria njĩtagwo Gĩkamo wa Mwaũra na nĩ ngoragwo show-inĩ ĩtagwo Baratha ya Siasa na Jesu nĩ Mwathani. Na niĩ reke nyumbũre mbere ya andũ aya othe. Akorwo wanaigua ngĩaria siasa, mũthuri ũyũ nĩ harĩ itarĩ na ngũbia, nĩ ndĩmũrutagĩra ngũbia. Nĩwe watũmire ngaingĩra thingira-inĩ wa iregi, nĩwe watũmire ngamenyana na ateti, na nĩwe watũmire ngamenyana na atungatĩri me haha. Koguo kũrĩ niĩ Njogu nĩ mũndũ wa bata mũno, na nĩwe wandutire kũnyita maikroboni ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Koguo Njogu, nĩ gĩtĩo kĩnene kwĩra andũ aya wĩ mũndũ wa bata, na bamĩrĩ ya Njogu mwamũkĩre ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ Gĩkama na kuma kũrĩ metha ya mohoro ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Ngeithĩi ũguo, ngeithĩi ũguo. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ wona ciehanda wega thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 nĩ gũcanjamũka. Nĩ mũcanjamũkaga? Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba na ndikoragwo ndĩ ika. Tũkoragwo na kĩhenjo nĩ agũkinya tondũ akũnjũragia kana nĩ rũciũ, ndamwĩra nĩ ũmũthĩ. Koguo mũtungatĩri kana father, nĩ ngũthaitha father tondũ ndĩ mũkatoriko, nĩ akũheo handũ ageithanie. Pole sana Njogu na family yaku na maitũ Nyawĩra. Maitũ ndaratuona. Thank you so much. Nĩ pole sana nĩ gũtigwo nĩ father. Niĩ ndĩraiga Ngai ekĩte wendi wake, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndathi Kameme, mũndũ ũrĩa wamonoraizire nĩ Njogu. No ndĩreciria no kairĩtu onete kega, no Ngai no Ngai tũrĩ o gũkũ. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ nĩ kũrehe pore ciakwa na rambirambi kũrĩ famĩlĩ ya Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Nĩ tũĩ nĩ igũtha mũgũthĩtwo gũkorwo mwehereirwo nĩ baba wanyu ũrĩa ũrarĩ gĩtugĩ gĩa famĩlĩ yanyu. No Ngai wa muoyo amũmĩrĩrie na athiĩ na mbere na kũmũgitĩra. Na maũndũ marĩa baba wanyu arekaga thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu, tũkũhoya Ngai aihũrĩrĩrie ithenya rĩu na maũndũ marĩa mothe mũronaga kuma kũrĩ we mũkorwo mũkĩmona kũhĩtũkĩra njĩra ciake nĩ tondũ nĩ wa magegania. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa thita. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Asanteni. Mwathani agocwo. Gatiraria nga nĩ karakinyaga karemwo nĩ kwaria. Mwathani agocwo. Ĩni rĩu ndĩrakĩaria, njoera guoko ũguo, cokia na thutha, rehe na haha mbere, o nĩ ũguo. Gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, nĩ gũkoragwo na ndagĩtarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ wa kĩ? Ũyũ nĩ Dr. Man Nyari. Na nĩ ndĩgĩũkire kũnyitanĩra na Njogu wa Njoroge. Na Njogu wa Njoroge Ngai twaro kũrathima na gwĩke wega. Ndoka gwa Kameme oro ũguo nĩwe wanyamũkĩire. Na ndioĩ kũhũthĩra microphone tondũ ndakiumĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rivaroli na kũndũ gwĩtagwo Tarinduĩku. No nĩ anyũmĩrĩirie tondũ ndathomaga namba ũrĩa gũtagĩrĩire, akĩndwara kahora kahora kahora. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ikanga, rĩu tondũ ndangĩũkire ndĩ ikanga, rĩu ndĩ ndereba wa show ĩtagwo Njanjo, and by the grace of God nĩ ĩkoretwo ĩ one of the leading shows. Nĩ mũkenagio nĩ wĩra ũcio tũrutaga? Ngai twarwo mũrathima na mwĩke wega. Njogu, Ngai arogwĩka maũndũ mega. Ngai andora agakũrathima. Nĩ tondũ tiga wanyitire, ingĩrĩ o kũrĩa Tarinduĩku. God bless you. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Nĩ ngũtũmĩtwo nĩ ngeithi nĩ team Njanjo. No ngari nĩ akinyire? Aca. Ekũnjĩrĩte aremwo nĩ gũka tondũ he kũndũ kũngĩ egũthiaga. Mwamũkĩre ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Ngai twarwo mũrathima na mwĩke wega. Hurutĩra mwaki wa roho ndũkahorei. Icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie. Tondũ nguona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgirio maithori moko makwa nĩ marathimei kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahe gwatĩra tondũ Ngai e hamwe nani. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona o tiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, o rĩu itanoimagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime, mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka niĩ ndĩ mũrathime. Ũkerathĩra nĩ ndatherithia mũthenya ũyũ njaiga nĩ mũrathime. Thank you. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Angorwo harĩa ũrĩ nĩ ũranyona njoera guoko ũguo tũgeithanie cia rĩera-inĩ. Asanteni sana. Gwa Kameme kayũ ka mũingĩ mũthenya wa Monday nginya Friday ciehanda thaa mũgwanja nginya thaa ikũmi nĩ ithuĩ tũkwĩraga JKA ime sija. Njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Na tũtiĩgangaraga ndĩ wiki, twĩgangaraga na Sek Jen wa kĩama kĩrĩa gitũ twĩtaga kĩa JKA. Na tugaga JKA iko wima. Twĩgangaraga na Sek Jen wĩtagwo Ngoni wa Thũ, Ngoni wa Thũita. Mwamũkĩre ngeithi ciake ndanahota gwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ na pole ciake kũrĩ famĩlĩ ya Njoroge wa Ũganda oro hamwe na wa colleague Njogu wa Njoroge. Mwamũkĩre ngeithi na pole cia Ngoni wa Thũita. Anjĩrire ndĩmũkinyĩrie. Nĩ mwaciamũkĩra? Mũthenya wa Sunday thaa ithatũ cia ũtukũ ngwĩraga welcome cowboy, welcome cowgirl thĩinĩ wa Kameme Country na Gathaia Dennis the Sheriff. Rĩu rĩ, niĩ ndikũgweta maingĩ. Mbere mbere nyambe heane pole ciakwa kũrĩ famĩlĩ ya mũthuri ũyũ ũhurũkĩte haha, Njoroge wa Ũganda. Andũ arĩa othe maciaranĩirwo nao, ciana ciake, andũ arĩa othe mamũĩ, mwamũkĩre pole ciakwa. Secondly, our colleague Njogu wa Njoroge nĩ ũmwe wa arĩa twĩtaga arĩa maingĩrĩte industry-inĩ mbere itũ na nĩo matũteithĩrĩria twaingĩra tũrĩ ageni, magatũnyita guoko, magatũrũnga, magakwĩra haha mũndũ ndekaga ũguo, mũndũ ekaga ũũ, kana mũndũ ndaugaga ũguo, ekaga ũũ, augaga ũũ. Koguo mwamũkĩre pole citũ na mwathani amũrathime, na wona wainũka rĩ, wĩre arĩa ũgũkorwo mũciĩ nĩ mwageithio nĩ gatha, nĩ gathaia. Thank you. Aya. Mwathani agocwo andũ a Ngai. Mwathani agocwo andũ a Ngai. Tũrutaga wĩra na Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na famĩlĩ yake, famĩlĩ yake mũrenda ndware famĩlĩ yake na famĩlĩ itũ tũrĩ arata, famĩlĩ ya Njogu wa Njoroge. Ũkirie kanua kau. So nĩkĩo tũkire gũkũ nĩgetha twĩke atĩa? Tũmanĩrĩrie tũkĩhurũkia kĩ? Baba witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndutaga wĩra gwa Kameme na ndikoragwo ndĩ ika, tũkoragwo na madam wĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba. Tũkaruta wĩra tũkarĩkia kuma thaa inya nginya thaa mũgwanja. Wongera mũthime na amwĩke wega. Asante. Na tafadhali ũrĩa tũrerwo mũtikagerie kũruta mask. Ti kwega. Ti kwega. Mũtikagerie kũruta mask. Atĩ nĩguo wone mũndũ, tiga na ũthiũ. Bata nĩ we ũgima waku wa mwĩrĩ ũhana atĩa? Ũgima waku wa mwĩrĩ na bata mũno, nĩkĩo tũrerwo nĩ mũtahi wa Kagwe. The new normal, andũ matikaruta kĩ? Mask. Na mũkageria kũgeithania ngeithi itarĩ na mũtwe, tiganai na? Tiganai nacio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ njĩtagwo kĩ? Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Thank you very much. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ha marĩtwa njĩtagwo David Mwangi wa nyina Gatoto na ndĩ mũhonoku. Handũ-inĩ ha management ya Media Max, Njogu na family yanyu yothe, Ngai amũhe thayũ. Mũigue mũmĩrĩirie mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa ũmemerekia na ngagoca Mwathani nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thank you.